Ĩ mũndũ nona kĩrĩa nona Eden Park Country Gardens. We nĩkĩ mũndũ aka ambĩtie kũhe mũndũ ũhoro? Ĩ by the way nĩkĩ gĩatũmire ngũgeithie ira ũrangirĩra? Nĩ maũndũ marĩa nyonete. Nĩ kũhũrwo nĩ mũtumia? Ahũre u. Nĩ kawĩra gũthira? Ĩĩ ti kawĩra gũthira. Nĩ ciana kũrema? Aca nĩkĩ we? Ũtakĩnjĩra katarĩkũ niĩ ndakũhe ciũria icio nĩgetha ũnjagũrĩre kĩmwe. Twerirwo mũgũnda handũ twĩ ta ngurubu, rĩu twendaga kũgũra mũndũ mũgũnda wake wa gĩcoke rĩu nĩgetha tũgĩthamĩre tũgĩikarage na kũu. Ĩ kaĩ mũndũ wanjĩtie gwĩciria atĩa? Ĩ ĩ tagweta. O twathiĩ tũkerwo director ndarĩ kuo. O twathiĩ tũkerwo ĩhĩ mĩgũnda ndĩrĩ available yatuĩka available nĩ tũkwĩrwo. Mũgũnda ndũrĩ available kothamaga ta iria rĩrĩ rĩa Mombatha. Ah, nĩ hĩndĩ worie kĩũria kĩrĩa ndĩroririe. Ũguo nĩ twahanire nawe. Andũ acio maratũherithirie, maratũherithia. Rĩa mũico. Tamba tigana rĩa mũico ĩ. Nĩ mwarĩhĩte? Wega mũno. Mbia cigana? Ndikwenda kũgweta no nĩ mbia nyingĩ wega. Eh, eh, kũracoka gũthiĩ atĩa? Twacokire kwĩrwo ĩhĩ, ũrĩa ũkwenda gũcokerio mbeca ciake rĩ, nĩ agũcokerio no nĩ nuthu. Ngai mwathani atĩ nuthu. Ĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, bea ĩrĩa tũhotherete gũthiĩ nakuo nginya gũkombora ngari rĩ, ah, he, niĩ nginya ndĩraigua ndĩ mũhoteku. Reke ngĩkwĩre, ũngĩkenda wega, invest kana ũgũre mũgũnda kwa andũ matangĩgũtunya kana gũkũhenia, ũgũthiĩ site visit, title deed ciho, theru, very clean, ndũgatunywo nĩ mũndũ. Nĩ ũrahe ũhoro wa ũkagĩa na ndũĩ nao mũtwe. Ti atĩ mũtwe, ndĩrakora metagwo Eden Park Country Gardens. Oh, ehe. Na nyuki, ndakora atĩrĩrĩ, ũigue maũndũ mangĩ ona nĩ ta Ngai ũtũmaga mũndũ. Ĩka ĩmwe, ĩka ng'ima, ũĩ ĩka ũrĩa ĩkoragwo ĩigana. Ehe. Marendia 350,000. Aheni. Ndakwĩra no ngĩkũhenie kweli na wĩ mũthuri kweli. No nyume na kũu njũke ngũhenerie haha. Tĩ atĩa? 350,000 ĩka ng'ima. Atĩ ona no ũtinio nawe wagũra wendie. Ũthondeke baita waikarakara nĩkĩ mũndũ? Ngai, mena kũ? Ai, ndũreke ndiakũhe namba oro rĩu nĩũrenda? Tika nĩ ndĩrenda. Nginya wetũma njokwo nĩ muoyo. Ndakwa ningĩ ũhana mũnabii. Ĩ, tani connect nao. O rĩu.